ndagia mwana ni ndari na thina muingi tondu ndiari wa kuhiuhiria mwana ucio wakwa ndagurirwo nguo ndamuciara ndamunyitithia na tauro ya bafu mutumia wakoragwo Isiri niwe wokire akigora nyitite mwana na tauro ya bafu akinjuria niki gitumite nyite mwana na tauro ya bafu oyo ni ikwite ri ngithie gutwara principal asaini form ya ikwite ri he mutumia twacemanirie akinjuria atiri mwana no arathie cukuru ngimwira ni arathie akinjira ndirerire mutumia wi ku gwitu ndirerire ngania ni ethagira andu anene nigetha mamateithie ndirerire ngania agwethere andu arauga ati we ona ungiamba hema ona kihi gitingi gucangira gikiandikirwo marua makwa make masifu madio gitwara marua macio mothe ngineana make gitwara gwa cifu na ngithi kwa dio ndathi kwa dio akihe marua kinyandikira marua thie ngahingithie mugunda tondu ni wari mwanirire koguo turathire teno na tukaitumiro mikora nigetha tuhere nigetha ndie mugunda ndamunyita ugeni eroreri aitu maritwa makwa njitagwo Simon K karibuni sana thini wa platform ino Ngai atuheire na ningwiraga we uta subscribe kindly tikira go subscribe nigetha tugathiaga tutwaranite na niguo rire ndekira content guku ugakorogwo wi wa mbere kwirorera undu cio ngiguririkania ni ati we wi hau hihi na wina muiretu waku mwanake waku na no wende akorwo akijoin guku nigetha tukorwo tukimuonia horo wegi video shooting video editing ndiramwirire twina skills icio turonania guku na tukabundithia andu wega muno tukamahe ugi wegi kiro kia iguru muno tukamatwara ground makamenya uria maundu makoragwo maikarite tukariria anake acio na iritu acio ugo ikorwo hihi ni wiguaga no ukorwo wina interest ya kumenya horo wegi video shooting video editing. We are here for you. Photography, all those things. Tuko hapa juu yako. Filmmaking. Tuihaha ni undu waku. Ukatu utusherere guku gwitu. Na marehi maitu ni tuko utufashirire muno. Nyingi kiria turakunengera haha. Kiria tukuneaga haha ma. Ndakwira ndugakiona handu hangi. Na ndirakurire thini wa field ino ya video shooting, video editing, photography. It is very wide. Na it is readily readily available ati wewe umaguku na wakorwo ni wikite kothi ino ndugathi gwetherera wira wewe muiganu wiyandike no nakorwo no gwetha wira mawira mari ukagokarega and I'm telling you this for free because everybody today biz mundu wa biashara mundu wina thukuru toguo ni murona ndi haha mundu wina mawira make ta maya ndiraruta mundu urabatara gwika ma event mothe a politician everywhere gutiri handu hatarabatarania maundu megi video shooting na photography maundu macio mothe ni marabatarania kundu guothe ona akorwo wi murimi no ri batara mundu wa guka ku document gwika documentary ya maundu mari oreka ndiuka ni buranyita uguo ino ni field ati we ungiuka guku gwitu kana urehe mwana waku guku gwitu ni kugati gutiri hindi akahuta gutiri hindi akaga ciringi yake utiri hindi akaga guikara wega. I'm telling you, I'm giving you this for free. Ginya makanitha ini gutiri kundu matarabatara maundu maya. Ungenda gutukinyira tuhurire na namba eno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313. Undu ucio ngi nguririkanie ndina deal moto deal njega muno kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. He hindi ndakwendeirie brot ciho twendagia na haha Isinya cia 50 by 100 na mugunda ucio ndawanirire like 2 weeks ugikorwo no watharano no githira Isinya ndiuka ni muwi kuma Nairobi nginya Isinya ni ndagika 40 kutoka Nairobi hadi Isinya 40 minutes peke yake na Isinya mwena uyu ugithie Gitengera wahituka Gitengera ngwiciria uguthio kindu ndagika 10 ukorwo no wakinya Isinya ithini wa Kajiado County you are not wrong na kundu kuria magukurite kundu kuria mani kwegai ni muye ndu morire na ku muiguaga ni ndiragithire kundu kundira maka ndirakora nginya aini ma politicians ma MP wanaishi na uko andu mathire na ku na ithu thida uko tukinganganira Nairobi atemu ati uthie kugura broti cia milioni 5 agaku andu marathi na ku ugakora mundu ni anyita mugunda ikangima ikaigiri agaka mucie wake na akambiriria kurima kundu kuria ti guthaka
ma hidio gidokire ngitagatha broti icio haha kwanza ni ndirikanaga he muthurima agorire broti nyanya hamwe akenjira ni Saimo ngwenda kuoya mugunda ikemwe 8 plots dik iyo yari phase 1 kundu kule ni kwega aratakwa kundu kule ni kwega erori aitu kwanza ni hakuhire Nairobi uguo ri broti ici ni turokire na phase 2 na turakwenderia ciringi 450 ndarutire wira munene muno wa go convince director ndimwire atiriri tiga kwendia goro gukira uria wendagia ire ingi tondu aranjirite ya Saimo ici broti ngwendia 650 ndiramwira acha director wona weka uguo nitukuingata customers ici citu na tondu he mundu wagurire phase 1 na no ende kugura phase 2 itikira tukumenderia 450 aranjira ni sawa Saimo thio tagathe video cigana ona andu aria magoka mbere ni ngumenderia 450 no tuikara thutha mweri umwe no guciongerera uguo gikorwo wi hau na no wende broti ici ni ciringi 450 na ni broti cia 50 by 100 broti jihuru wega ci isinya kuma isinya town uguthie kindu ndagika ta 5 uguo ni handu hakuhi na isinya ni ikurite muno ni mugwikirwo video hau muonera kuhana na nginya kundu kuria kuhana gukurite wega na oho no urihe na kindu twitaga installment plan ni ciringi 500 wigirire deposit ya ciringi 100 balance urihe na mieri 6 guku mutigatikira kumutige no igwa broti ndirendetie last year 450 atha ici cirauma 650 na tadu ni tondu hau ndoete okamwe ingitwa kwendia tha ici no ku ndingĩendia reke njikare uguo ta kirimu ni undu wa horo makiria hihi ungienda kubuku immediately hura namba eno ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 99 09 kana ona ni no uhure na 0724 33 3313 na nego gutwarana mitaratara yothe ungienda guthi wabici ci haha Thika building twitaga Emco Plaza building third floor room 302 ukiingira Thika he stage itagwo Gatito ukiingira Gatito building yo ni ukomiona hau hakuhi na petrol station ya Shell karibuni sana mwitikire kuigiria na kundu guku na ndena iringi ndirendia 99 o cia tayari ciekuria kithioko broti cia ciringi 99 ndena cio ndigitie cash ni 99 installment ni 120 wigirire 50 balance uri hena mieri 3 cirio kuo ungihura namba icio ni gutaririo maundu mothe megie broti icio mwe karibu muno muthenya wa muthi tuthikiririe rugano twina ruo na nyendaga kuga rugano ruru githi kuheanwo ti maundu maria makwario ti murugamo wakwa na ti murugamo wa platform ino mwe karibu sana tugeithie mam twere maritwa maku na tucoke tuthikirie rugano rwaku riu yega eroreri jitagwo Margaret Wanjiru ndaciarirwo Narok Origirai ndaciarwo ni mami na baba ni twaikarire kahinda ndi wa mwaka umwe wa iri mami makihitania na baba mahitania na baba mami ni acokire akiuma kuu agithie kundu gugwitwo Mabruki Limuru na akiandikwo wira wa macani twari atatu hindi twari ana twari ciana inya nie na my sister turi atatu na my brother umwe mami athie kuu ni ageire na muthuri ungi kuru kuu Mabruki na agiriciara ciana ingi 6 na twi kuu Mabruki ni twakirerirwo ota ciana iria ingi na ngigikuro ta mwana uri ungi na ngikiingira cukuru 1975 ndaciarirwo 1967 1975 ngiingira nathari ithoma miaka 2 1977 ngiingira standard 1 standard 2 1978 79 standard 3 Kenyatta gikwenda standard 2 okay na nidoririe mami hindi yo ndauma raji akinjugimuria ngikora gutiri raji akinjira ngimuria niki mutana ruga raji akinjira Kenyatta ni akuire ithu hindi yo tutiare na ugidoririe Kenyatta kariu tutiamenya president nu ngimwira Kenyatta kariu kugiria muturugire ugo 79 ngithie standard 4 standard 3 1980 ngithie standard 4 81 ngithie standard 5 83 niguo ndekire
standard 7 ya mwisho nigetha 844 yuke yakinyaga 7 yakinyaga 7 twekaga KCP twekaga CPE ithu tutiekire 844 okay tweka CPE ni ndia githomire tondu ona aciaria hindio matiwe bata wa githomo tweragwo tuthie cukuru nigetha tukamenya guthoma ibao koguo wamenya guthoma kibao uhoro waku ni wathira wakinya standard 7 ona warega ndwauma gwo thutha bata ni umenye guthoma kibao no ndari mugi ko ni ndonire mundu wa guthomithia ni ngiathomire tondu ndokaga namba 1 na namba 2 na namba 3 no andu aciari aitu matiwe bata wa githomo mahinda macio riu ni hindi andu mamenyete bata wa githomo dia githomire ndagika CP 1983 84 niguo ndambiriria wira undu gwitagwo gwa Githere na gwa Kingi na kwa Mwai twathiaga ku twarihagwo ciringi 2 na ciringi 2 ciari mbeca nyingi muno okay ciringi 2 ciari mbeca nyingi muno na ni ciringi 2 muheri ugo ciari mbeca nyingi hindi yo twatumagira nginya mateni okay niguo ndakithukuma hindi yo odi haha pirika ini cia thukumi ndakigianda 1984 ndaciara mwana wakwa wa mbere 1984 mweri wa 10 tariki 9 okay ndagia mwana kwari na ng'aragu tondu ona ndo twanyuaga gathirikari twariaga gathirikari na tukanyua curu wa gathirikari tondu gutiari kindu kingi ona ndaciara ndanyuire o gathirikari kau no Ngai agiteithia ndagia mwana muthenya ucio ni kuirire kwaura macani magicanuka momite magaitika mahuti mothe gukatigara miti okay kugo macani moimire kuma thi makiuma me macani magutuo tondu gutiari mahuti nie ndagia mwana mweri wa 10 wa 10 no mweni ni ndandikirwo wira okay tondu ndingiahotire guikara tondu wa mathina maria mari kuo na ng'aragu gikiambiriria wira 1985 86 87 ni kwari na fitina nyingi ku tondu twarutaga na mami na uria wajiarire mwana ari okunari ndereba okay mami ni akiheagwo horo agakihura agoka ngahurwo bara nene muno na igicoke kingira kuri manyabara na ngikitiga wira ndatiga wira ni ndathire ajip ni ndathire Moro ndathie Moro mundu watwaraga kirori kia ajipu ndathire Rodiani ndathie Rodiani kwa iritu arata kwa mendagia irabu kuuri mundu warutaga wira kwa ajipu akinjira we nduhana wa kwendia kirabu tondu we mitugo yaku ndihana yaya ni ngugutwara wira handu no githio twike mwihokeku mundu ucio akinjoya akindwara Moro ngiandikwo kwa ajipu 1988 ndandikwo wira kwa ajipu ngiruta 88 89 na 90 muthenya umwe wa mithenya twi wira nie ndaruta ingiraga rucini kwi mundu waingiraga hwaini aingira hwaini endetie 10,000 okay nie ndaingira agirirwo gutwarira mwene mbeca koguo nie ndigire safi ndi hauja agicoka mande akiuga ati mbeca ni ni aratigeire gigithitangwo Moro court githie ndathire 1990 kwari mweri wa 11 tariki 23 jajire ando akou ni kuringana na situation ya cira ucio ni mokire igoti-ini othe moka igoti-ini othe jaji akiuria ya mokite ni undu wao makiuga mokite ni undu wa muiritu uria wa ajibu tondu ni kigenywa igirirwo niguo jaji agituire cira ucio na ihenya tondu ni wagire uira waga uira ngikirekererio ngiuma Moro gicoka Limuru okay ndacoka Limuru tondu ndire na mbeca cia gu contribute kana iria ndiraneanaga uturire ukirituha atagati gakwa na mami witu tondu na ndanyendete kuma kianjiriria okay na ni ndova handire mami akira atumia ati athuire tondu ajiara ni athuire atumia me maguru maceke okay
na riu amene ajiara ni amenire muno ni tondu ajiarire na maguru maceke ngikimenya kiria mami ameneire maũtũrĩre waritũha nĩ ndoimire kũu ngĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Rodiani o kuria ndathiĩte ngĩthiĩ rĩu ndarĩ na tũbeca tũrĩa ndonete kũrĩa kwa Ajibu ngĩgira my brother kirabu kũndũ gũgwĩtwo Mititatu bara ya 92 yoka-rĩ gũgĩkĩha andũ no morire no mũthamire tũgĩgĩtiga indo ciothe irabu citũ indo citũ gũtirĩ kĩndũ mũndũ oimire nakĩo kũu kwagĩa bara gĩcoko ningĩ o Limuru gĩikara 92 93 94 gĩikara Limuru o ngĩrĩmagia ndingĩhotire gũikarania na mami nĩ tondu wa rejection na guthurania na ciana ici ingĩ no mwana wakwa ndamũtigagira na niĩ ndamũteithagia mbeca ciakwa ciothe niwe ndanengeraga nigetha ndoreka nĩ go gain favor kũrĩ we ndakiumire hau ngĩthiĩ Mombatha ndathii Mombatha ndagerie maũndũ maritũ mũno tondu ndathire kwa my cousin na nĩ ndathĩnĩkire mũno tondu roho wa rejection bado no wanyumire thutha kũu my cousin ndanyendaga ainjiraga uma ũthiĩ mukamenya uria gikombe kiumaga na niĩ ngakĩmwĩra rĩu weri ko wĩ mũgĩkũyũ no nyume no tondu wĩ my cousin ndirĩ kũndũ ngũthiĩ I am here to stay nginya rĩrĩa ngona hakwa hagwĩka atĩa ngona kĩndũ hote gũkombora nyũmba mokaga na arata ake arĩa mendagia nao mbembe magakoma ũrĩrĩ makaiyũra ngoya nguo ciakwa ngarathi ngakoma maruga irio mauma tene makaruga ngima maruga ngima makaiga thaburia hau nini nguthambia na indo makanyua na mara no niĩ ndoka nguruga na tũrĩa ithuothe nĩ ngereire maũndũ maritũ mũno ma rejection nĩguo twagĩcemanirie na mũthuri ũyũ wakwa agĩkĩnjĩra nĩ tũgũikarania na nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩragerera rĩ gĩkiuma Kisauni Mombasa gĩthiĩ gũikara kũrĩa State House kwa mama Ngina tondu nĩkuo mũthuri wakwa arangagĩra gĩgĩikara kuo tũgĩgĩikarania 95 ĩgĩthira 96 97 98 akinyitwo nĩ cira niĩ ndiamenyaga weakness yake tondu niĩ ndarĩ na mbeca nĩ ndĩraruta wĩra wakwa na nĩ ndĩreonera mbeca no hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo nĩ cira ouma nĩguo ndamũtaũkirwo mũthuri wakwa tondu ouma cira nĩ wona nĩ atuĩka interdicted interdicted yaheagwo mũcara nuthu mbeca ici rĩ rĩu ndateithagia ndacurugikaga anyitaga njĩra gathiĩ Gatũndũ kumbe nĩ arĩ na mũtumia Gatũndũ mũtumia wake rĩu we ndũrĩ mũtumia rĩu niĩ ndirĩ mũtumia ndĩ girlfriend na njĩrĩte nĩ twahikania rĩu mũcara wagĩthiaga na kũu na indo ciothe na nĩo nja ndĩramwĩra ngamũthambia na niĩ wĩra nĩ warũgama hau nĩguo rĩu ndagĩtaũkirwo no na niĩ ngĩhĩngĩcĩka o hĩndĩ ĩyo 99 ngĩgĩa mwana ndagĩa mwana nĩ ndarĩ na thĩna mũingĩ tondu ndiarĩ wa kũhiũhĩria mwana ũcio wakwa ndagũrĩirwo nguo ndamũciara ndamũnyitithia na tauro ya bafu mutumia wakoragwo Isiri niwe wokire akĩkora anyitĩte mwana na tauro ya bafu akĩnjũria nĩkĩ gĩtũmĩte ũnyite mwana na tauro ya bafu ngĩmwĩra no kũmũthambia ndamũthambia akĩnjĩra wamũnyita na tauro ya andũ agima mwĩra mutumia ũcio athire akĩgũra nguo akĩndehera mũndũ toĩ my friend twathomaga nake kanitha rĩu nĩ ndakorwo ndahonoka 98 na ndoha kĩremba koguo rĩu nĩ arĩa tũthomithanagia nao magĩgĩũka makĩndehera nguo ngĩrera mwana ona mathĩna 2001 rĩ he mutumia wakora he ndungata yakoragwo Gĩthĩga etagwo wa Mũkami rĩ ahĩ na ihu rĩa mũthuthuma nĩ ndathiaga gwake ũtungata ndauma Mombatha ona itarĩ mũhonoku akanjĩra nĩ ũkahoera wa Mũkami nĩ okire gwakwa akĩnjĩra ndĩ na nda ngĩmaka mũno 2001 ngĩmaka mũno tondu wa mathĩna marĩa ndĩ namo ngĩkĩgĩa mwana wa kerĩ nake ndiarĩ wa kũhiũhĩria niĩ ndaheagwo mwana thikũ 7 ndĩ bara hũka na ndahũkaga na kũu Limuru ndathiaga kũrũria indo na kũu Limuru mwana wa kũnyitwo wa thikũ 7 ndĩ bara
tondu muthuri wakwa athiete na ku athiete na ku akarehe andu ta mugwanja maraikara gwakwa na ndararehe gya kuria ndina my sister ndina muiretu wakwa ndina muiretu wa my sister na my brother na my cousin andu ta kenda maraikara ku na andu ayo the ni marenda kuria riu ndona twaikara hau twarora na tukuria ki ngaumagara na mwana wakwa wa rukenge na no ndoborete Ngai ni anjikite wega. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara yo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru we Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti-ini ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga ma celeb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bangalo tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguciha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucie wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwikaribu sana hura na beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana ngigia mwana wa keri wa gatatu 2003 ngigia mwana wa gatatu nake ngimugio na mathina macio ndire muhiuhiria no Ngai ndaretikira nginya nduro ni maindi no Ngai ndaretikira ndware ciana icio ndacirera ciothe ndagia wa 204 na 206 niguo 206 riu 206 niguo muthuri athie GD niguo riu muthuri umiria tondu riu kwa GSU arokaga ni tondu twikambi no kawira no nginye oke kambi riu akimenya riu ni atute ku kambi tondu ni athie GD ni athie Rungai rwa Naikuru tugigiteo kambi twateo kambi 2007 mweri we 8 tukiandikirwo vacation letter ni GSU tukirwo rucio tariki 13 tariki 14 ni tukurutirwo indo nja ngikimuhurira ngihoya thimu tondu thimu yakwa ndoyaga ngimuhurira ngimwira indo ni karutwo rucio na ngatiga ciana nja ni tondu ni thirikari ndikunyana nowe ni kumenya kuria gukuruta niguo atumire ngari tugithie tugitwo Kinangofu kuria agurite mugunda twaitwo kuu ni twagikomborire nyumba tugigikara na tukikigerera maundu maritu na ciana tondirarigwo kana ni cukuru ngutwara kana ni uniform kana ni naku
thutha wa kugerania nake ndathie Rongai akanjira arathie wira akanjira arathie wira ngithi kwi OCS na ndeto iria ritwo hindi kihinda kiu ri akinjira ku ndigacoke guthie kambi ngimwira nie kindu kiria ndirenda ni mwathuri uyu akite for his children gutiri undu ungi ngigiuka ngithie gwa ciana ndathie gwa ciana niguo ndakiheirwo marua aheirwo marua ndimutwarire ngamuneanira marua ta matatu koigia kinjira uyu ri ni muremi thie igoti-ini ngithie igoti-ini ndathie igoti-ini ngirwo wakiri akiuga no ndutire 5,000 nie ndiari mbeca ngiamba ngirikania no ndu ucio gicoka gwi koigi ngimwira he marua thie Moro ndiguthie kwi OCS tondu anjirire ndigakana thie station iyo nguthie kwi OCPD Moro ngithie Moro ndathie Moro ngikora OCPD ndari ku ndakorire OCS waku ngikimutigira marua gutiri undu wekikire na marua ni mari mandike wega gicoka ringi gwa koigi ndaikaranga koigi akihe marua mangi ngiuka police headquarter no turagiana na muthuri tondu muthuri ndarashugurika ndari undu areka ngigithie kuria police headquarter makinjira ni muremi ona twamwita ndari undu egwika tondu ekuga ni egwika acoke areme thie gwa ciana ngirwo thie Milimani na kuona mbeca ngiremwo gitigana na maundu ni ndagithamire hau kambi na ngiaka kanyumba kamugunda karia agurite ndaka kanyumba ka ndoro tukiingira na ciana twaingira kanyumba kau twambiririe gutumirwo mikora tugakoro aire ndandika muiritu wa wira ni tondu wa ciana ici ni nini muiritu agoka kanjira guku kuri andu marathiururuka na mararikiria rumu yaku nora mutumira mikora riu no ucio tondu e hakuhi no ucio na mutumia ucio wake tondu e hakuhi tondu arenda gututhire teni we arenda tume endie mugunda niere muiritu agoka kanjira atiriri kuri andu meguthiururukaga guku ina marikiirie rumu yaku na maugo uyu ndari kuo tondu kweku weru ari urume muno ndangikira na mathie no nie ndiguikara ku muiritu agathie ngandika ungi ni ndathire mwana wakwa mwene akoragwo na thina wa githuri ndamutwaraga Kijabe Hospital ngithie ho Kijabe Hospital tukiaria na andu tukiaria na ndagitari akinjira kuri gikundi giguku ikia mawakiri giciragirira andu aria matari na hinya ngionana andu acio maciragirira andu acio ndirikanaga ritwa riao muno no marua ndina muno tondu me mucii ndiri namo ndingemeririkana ritwa riao metagwo Shak magimera nie ndirenda cira tondu ndingihota niko na mtoto mgonjwa na shughulikia na riu tondu ndina mwana we murwaru ri ndingihota gutengerania na cira no ndirenda mwandike marua mwandikire cifu mwandikire muthuri uyu na mwandikire DU tondu na mugunda ni uredio ni mwanirire gikiandikirwo marua makwa make masifu ma DU gitwara marua macio mothe ngineana make gitwara gwa cifu na ngithi kwa DU ndathie kwa DU akihe marua kinyandikira marua thie ngahingithie mugunda tondu ni wari mwanirire koguo turathire teno na tukaitumiro mikora nigetha tuhere nigetha ndie mugunda ngithie Nyahururu ngikira caution ndekira caution ngigiuka ngigikara uguo na kwa bidikire ndimukore kuri akoragwo tondu andu aya no maroka ngithie na guku huduma Isinya twathiete kirima kuhoya agiuka githire akiwe mwenyewe akira muiritu wa wira ni ekujura na ni ekuraga muiritu wakwa na ni ekuraga mwanake ucio mukuru o muthenya ucio mwanake ucio akiura ngini na wiki ri giuka ngirwo Samueli o riria baba waigire ni ekumuraga ri niguo rire ngiuma guthie kumwetha ngithie ngigira my sister tugithie kumwetha tugikinya kuri akire mutumia ucio tondu no hakuhi twakinya mahingirire na kuburi gira my sister guku nikuo Kamau akire waji kuno ni tukaroka rucio tugikiroka nake mwana agikorwo ni oneka koguo ngereire maundu maritu nginya threats nginya maundu maritu ku rejection nginya muthuri tuturanitie nake ndire ndakorwo gikeno gia kiiko mwana wakwa agigicoka acoka ri
kuma hau ndamakora ri uyu ni athire agithitanga tondu nwe twaikanire iguru muci uria muno tondu haria ndamukorire take brother cia mutumia ucio na ngwiciria nicio cia ngoraga agithia akiripoti engineer na ni ndauma hau ngimenya no nguthitangwo ngithie na ni ngithie jafini ngithie gwa crime ngimera ndirenda kwaria na OCS ngithie kwa suka OCS ndikwa OCS nigwa hurire thimu akinjira atiriri urendwo uke engineer ni ndoka guthitanga ni uria ukire kuruta haro na twina athuri haha aria mauma hokirumana ngimwira riu ri ati wina athuri mauma hokirumana ngimwira riu mere atiriri ni ndiroko nani ndi kwa OCS jafini tondu ni ku station yako eri na riu mutumera ndirofa ejire ndimukoreku na ihungu yocio cia thuri OCS akiuria ucio kariu wina urume oguo ureta andu ihungu yo akimwira ni mutumia wakwa ni ndiraigua thimu ni ekirite thauti OCS akimwira ni mamu ihungu yo ndamwira mume ugoka guthitanga mutumia waku ndamwira mume uhoro githirira hau no riu kuguria kutumwo mikora gugithira riu tugikara na thayo no bado no aroka kanjira mugundani wake niguo ni ndiraruta biashara ngathiire muru gacoka ciana no ndirageria haria nguhota na ni Ngai ni ahotithitie tondu hau ndi makinyitie ni Ngai ni uyu ni athoma ona mathina akingatagwo wa keri uyu wa gatatu oiga wende guthoma akingatagwo ndaritindaga mimi sitashinda kwa barabara staki shule uyu wa gatatu ni uyu riu ni ucio ni ekire wega ni athomithio ni Equity miaka ena athomithio ni Equity miaka ena ri agika kigerio ekitwo operation Oljabet appendix mire thieta agithie gwika kigerio eka kigerio muthenya wa mbere na uma thieta muthenya uyu ngiakirigwo ni mwananda arigwo ni mwananda agicokio Oljabet no bado ni arikirie kigerio na kigia na B minor agia na B minor kijira mam ni ndirenda gutuika surgeon na max icio itijiganite na ni vile nilikuwa na uchungu koguo ri mam ni ngwenda gucokera cukuru ni ndaingiragia ayangiri anini cukuru uyu umwe ni aingirite form 1 no uyu ungi wa gatagati ni arenda kuingira form 1 kimira mimi siwezi hata ndi siwezi kukuingiza kwa sababu siwezi akijira mimi niko na skills ukiniingiza tu shule yote nitapita kimwira nikikuingiza hii hapa kwetu na maneno ya hapa utaanguka zaidi kwa hivyo tafadhali kubali uende TVET kwa sababu kienda TVET wings to fry itakusimamia Equity Mwangi atakusimamia lakini sasa siwezi niguo atwarirwo ndamwirire thutha wa kugia na muno ngimwira athie kwi cukuru ya higuru ngimwira athie kwi mucoki ni wa Turaga secondary ndio niwe wale principal ngimwira athie mwarie na principal tondu riu njaritie ngaigua ni nguguruka agithie principal akihurira thimu akijira atiri kigerio kiu kia hindio ni kia gwitwo muno akijuria huyu kijana wako akona kichwa mzuri anavutanga bangi ngimwira hapana avuti bangi lakini sijui akijia kwa nini anasema anataka kurudia na akona B na ndio mtihani ilikuwa imeangukwa ngimwira anasema hizo sio zake ngimkejuria nimsaidie nini ngimwira msaidie vyovyote uwezavyo ukiweza kumuhimiza akubali aende TVET awachane na degree awache kwenda university aende TVET vizuri ukiweza vile tu wewe muongelesha nimeshindwa mimi na sina nguvu hata ya kumrudisha shule principal aliniambia akaniambia huyu asimalize dakika 40 kama hajachukua ile sanduku alikuwa nayo Nyahururu na uniform akuje nazo nitamsomesha mwaka mzima agithomithio ni mucoki mwaka mugima fure boarding akigia na B agia na B ri kuthiri ndaga ya surgeon ri agithia gikora no athire private university surgeon nigetha qualify na guthoma ni miaka mingi akijira mam nimeona hutaweza wacha nibadilishe ma cukuru ni aheagwo kuthomithia cukuru ya hau hakuhe na haitu koguo na githomo ni endete
Akijira wacha nibadilishe. Nitachukua education science. Ni agithire na guthoma ku ni athomete na mathina na thengio ni tondu andu a engineer aria mandeithitie tondu kuri andu maruamite na ni muno. Wananisaidianga sana. Nikienda sawapati nimekwama wote wananisaidia. Eka standard 8 oyo ni Equity ngithie gutwara principal assign form ya Equity he mutumia twacemanirie akinjuria atiri mwana no arathie cukuru ngimwira ni arathie akinjira ndirerire mutumia wi ku gwitu ndirerire ngania ni ethagira andu anene nigetha mamateithie ndirerire ngania agwethere andu arauga ati we no ngiamba hema ona kihi gitingigucangira gikimera gutire na thina ngai ni ambite hama na kambura tondu ino ni form ya Equity Daniel ni mwere ni Equity ungiamba hema cia hema ya gucangithia ona kihi gitingiruta ciringi 10 ni akunyarara ucio nuona muthuri ombanite itura koguo kinyerero kiu ti ucio ni muthuri unyararithitie niguo Ligiuga ni ucio ni muthuri wakwa unyararithitie no cio raugo uguo ni munabii ucio wakwira uguo niwe uraugo uguo ndathire ngiuria ngai kana hihi niwe urerite ucio uguo kana hihi ni meciria make no ngigitiganiria mwana wakwa ni akeo ni Equity ni athoma na ngera ngai ni wega tondu Equity kwari ciana 200 and 350 kuria meka mathuragirwo no ciana iria cioirwo ni ciana ithatu na mwana wakwa akeo ngai arathime Mwangi wa Equity na arathime Equity mwana wakwa ni athoma ginya form 4 ni waigua ni cooperation ni acokera ni eto Eldoret University ni thengio ni undu wa indo engineer businessmen aria marugamite nani tondu wamenisaidia sana kwa sababu wanasimama na huyo mtoto baka mahali amefika riu ethadia ni thia kuri onga makaira hindi iria ndahata riu mwana wakwa ni aragithoma na ni ndirathiete mucii mweri wa 10 no mweri wa 8 ndirakora rumena ruria rumekithiri tondu ciana ciakwa riu ciothe aya nginya aya ngima gutiri uranjoera thimu gutiri uranjariria nginya we mukuru othe macokete mwena wa Cũwe ni moetwo ni Cũwe ciana ici cia mami ndarerire gutiri o appreciataga and I don't blame them tondu riri ngai niwe uheaga mundu viva na niwe tumaga mundu etikirike na nginyite ha ngoka kwiyaria ni riri ndina high blood pressure na pressure no ri ni ngereire maundu maritu tondu ku ndathire kwambiriria wira ukigwa riu gutire na undu mundu arahota no ngai ari ugitini riu ciana ici ciakwa ni cingarukite uyu niwe ndirenda kurugama nake na uri ungihota kundeithia nigetha nyota yake ndikahore tondu urathire kiria uyu wi university third year tondu riu ni ndiramemetwo nginya ni kumucokia no he baba wa munini uramuheire guthie na niwona riu ni magomete no riu ari ona ku tondu ndangiona tigiti wa gucoka no ni riu nie ndirahoya tu ni mundu ungihota kuhe wira kana mundu ungindeithia na aria mahoyaga mahoithie tondu ndutite magongona mothe ngari kinya muico mariku ngaki kuhoya no ikuhoya no kuruta igongona ria guthaitha ngai niweze nigetha roho uyu ungumithirio na nigetha hote guikara na muturire wakwa wa rejection ni wona wambiriria ndaciarwo mami oiga ndaciarwo na maguru maceke ndiyo kana ngiaciarirwo ndikionje ndirona ta ngianjuragire tondu angikorwo maguru maceke na ni marangua ni kumenari nimepitia mambo mazito kwa sababu hata kwa kina bwana hawajanikubali hawa watoto nimewalea nikiwa peke yangu na nimepitia mahali ninaishi kwa sababu ya hiyo rejection hiyo ya kukataliwa na mzee bado anadunga watu shindano lakini Mungu ni mwema mahali nimefika ni Mungu na neema yake na siwezi geuza mtu na mimi nimewasamea wote
Mimi sina kinyongo na mtu. Hata hao watoto wangu maisha yao inataka kuinamishwa. Kwa sababu iko siku watanihitaji. Mimi nawaombea Mungu awageuze. Kwa sababu iko siku watanihitaji. Kwa hivyo ninatumai Mungu achukue ushukani. Na yeyote anayeweza kusaidia mtu kama mimi, sina kazi na ule mtoto anahitaji masomo. Huyu mwingine anahitaji kurudi shule. Huyu ako na mtoto. Anasema anataka kurudi kwa sababu yeye anapenda masomo na sina nguvu. Kwa hivyo mtu angenisaidia tu nipate kazi yeyote, nitashukuru. Nipate tu njia ya mtu kusimama na huyu mtoto asome, huyu wako university, nitashukuru. Kwa sababu sina lingine. Kama sasa nasikia tu damu ikichemka kwa kuongea sana. Heana tu namba yaku ya thimu niguo mundu ukigwa rukana ruru na rumuhutie nenda ku support no agu support. Namba yakwa ya thimu mundu ungienda gu support kana kurugama na mwana ucio wakwa kana kuhe wira othe ni 0724 48 90 24. Chokera rege 0724 48 90 24. Marito weta watia? Jina ni Margaret Chege. Margaret Chege. Ile itatoka. Okay. Thengio muno Margaret. Reke twihoke Ngai na tweterere tuone uria gwika. Asante mbarikiwe. Kuma maundu-ini mothe. Asante. Mbarikiwe. Thank you so much. Ngai akurathime nawe. No ni Ngai amurathime muno nitumwendete. Have a good time. Thank you. Hata nyinyi mbarikiwe. Asante sana. Sababu ya kupea nyinyi watu kifua. Asante. Kwa sababu nimesikia kama nimefunguliwa. Ninasikia kama nimefunguka. Sijawahi ongea hiyo mambo maisha yangu. Lakini nilimwambia Mungu mahali nimefika. Sasa wacha nijiongee. Kweli. Ndio hata wengine unajua mzungu wanasema kwa Kisungu kiko msemo inasema a problem shared is a problem half solved. Yes. Kwa hivyo najua hata waumbaji watanisaidia. Amen. Asante sana. Mbarikiwe sana. Amen. Amen. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa. Uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara yo ya kuingira ni ya rami. Uguo handu haria gukorwo gikinya Maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. We Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti-ini ici. Ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti. Na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno. Ni handu haikaraga itonga, ni handu haikaraga atongoria, ni handu haikaraga maceleb, ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku. Na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50. Uguo ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest. Ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini. Roreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire farafara. Ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini. Kundu guku maundu maria meku ni maingi muno. Guku kwina mathukuru, ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo, ni ndona ingi itagwo Royal Brain. Uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara, mathukuru me haha hakuhi. Mafengi maihuire guku, ngiuka ni ndona fengi ta KCB, Equity Bank, ni ndona Cooperative, ni ndona mafengi maingi muno. Okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi. Ni ndona KFC, ni ndona chicken ini cirio guku, wenda kunywa kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas, Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu. Undu uria gwika no kuhurira namba eno ya thimu 0724 33
0724333313 nigetha twaranirie nawe. Ndakwira asking price ni shilingi milioni 5 per plot. No ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria plot ici ciina ready title deed, uguo wagura ni ready transfer. Wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau. Mwikaribu sana, hurana beo ya thimu 0724333313. Karibuni sana.